Na ĩrĩ mararuithia kũrĩa oroho manyitĩte mbaru itua rĩa President William Ruto rĩa gwĩtĩkĩra mathomo ma CBC mathiĩ na mbere thukuru-inĩ cia mũthingi, amu ciana imwe ingĩraruithirie itarĩ ikĩtie kana itakũrĩte kĩmeciria. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ mũrori ũrĩa Gĩkũyũ-inĩ wonanagia mambura ma irua makirie gũkinya, ũkĩinwo mũciĩ-inĩ wa ciana wa Family la Ufajiri, itũũra rĩa Kamuthĩ, Roysambu, igongona-inĩ rĩa kũhe kĩrĩra atiri na aciari a ciana iria irorete kũrua kiumia gĩũkĩte thutha wa kũrĩkia kĩrathi gĩa kanana. Ndundu ya athuri aramati thingira yugĩte nĩ ĩharĩirie kũigana gũkinyanĩria ũndũire ũyũ. Athuri acio aramati nĩ niĩ mathugĩte nduĩke munagatho, mũruithĩria mũciĩ, niĩ na mũtumia wakwa. Rĩu kuoguo ũmũthĩ tũreharĩria irua rĩa mwana wa kahĩĩ, tondũ nĩ hingo ihĩĩ irahĩra. Njũkĩte gũkũ ta mũtumia mũramati, tondũ athuri aitũ aramati ũrĩa maratara mwana wa kahĩĩ, mwana wa kahĩĩ akoragwo arĩ wa mũthuri na mũtumia, na mũtumia nĩwe ũhotaga kũmenya mwana ũcio arĩrĩaga kĩ, tondũ irio no nginya irugwo irio njega cia Ũgĩkũyũ ta njũgũ, marigũ, akimĩrwo wega. Marauga thikũ tũrĩ mwana wa kahĩĩ ang'etheirwo nĩ moritũ maracũngĩrĩria ingĩ gwĩkora mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, na kĩrĩra gĩkĩ kĩraharĩrio ũrĩa aciari marĩ marũngaga mĩcũrĩ thutha wa kũrua. Hĩndĩ ĩrĩa mwana arĩkia kũrua, mbere mwana ndakoragwo na mbara nyingĩ, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ona ndũgathiĩ handũ ũcemanie na kĩhĩĩ kĩgũrũkĩte. Mũndũ ambagĩrĩria kũgũrũka arua. Nĩrĩ ihĩĩ citũ cirambĩrĩria gũteng'erania na airĩtu e form 2? Nĩrĩ marahũra njoka me form 2? Nĩrĩ mararũa na arutani? Nĩrĩ maranyua bangi me form 2? Ningĩ mũciari angĩkorwo nĩ mũciari wa mũtumia e wika, mwana ũcio wa kahĩĩ no nginya amũcarĩrie mũthuri ũrĩa ũngĩ act ta ithe, ũngĩrũgamĩrĩra ta ithe, tondũ kũrĩ maũndũ mũtumia atangĩhota kwĩra mwana ũcio wa kahĩĩ, no mũthuri nĩ akũhota kwaria na mwana ũcio wa kahĩĩ, tondũ akiuma kĩganda gĩkĩ arauma ta mũthuri, ndarauma rĩu arĩ kahĩĩ na ndagwĩtwo kahĩĩ rĩngĩ. Kaunti ya Kajiado mĩhang'o yuma teno athuri a kĩama kĩama mehotorete kũhe aciari a makĩria ma imwana 250 iria ikarua kiumia gĩũkĩte. Ta rĩu hĩndĩ ciothe mũciari, ta rĩu maũndũ macio twagĩa na mĩkana yamo, angĩthiĩ gwĩka maũndũ macio rĩrĩa mwana e gũkũ, mwana ũcio no oe ihinda inene mũno agĩkahona, ona atuĩke mwana wa gũtũgia irua-inĩ rĩake. Na rĩu nĩgetha mwana ũcio ahone wega ihinda rĩrĩa rĩgũkorwo tũkĩmarutĩra wĩra, nĩ wega na aciari nao metĩkĩre tũnyitanĩre na maũndũ macio. Mamwe mao tingĩaria rĩu haha on TV, no ningĩ mamwe mamo nĩ ta rĩu ũhoro ũcio wa gũthĩnja, ũhoro wa kũgĩa na kwaga kũgĩa na ngũĩ mũciĩ, kũiguithania, gũkoragwo me hamwe, ona gũtegera Ngai mahoya, ona gũthaithanĩrĩra ciana ciao. Maugĩte mambura ma irua rĩrĩ mekwambĩrĩrio ũmũthĩ ũtukũ ndumo-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Mararanja, na ĩkuruhanagia aciari a ciana arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra ciana ciao kuma ũhĩinĩ gũthiĩ gĩkĩro kĩa wanake. Metaga Mararanja tondũ ihĩĩ ikĩroka kũrua nĩcio ciathiaga ndumo ĩyo ĩtagwo Mararanja, ya kũina, gũtuma, kũruta ũrimũ na kũruta ũhĩĩ. No tondũ rĩu maũndũ macio nĩ mahĩtũkire nĩ mahinda rĩ, no nginya tũgeka ndacio tũrĩ aciari na arata na andũ agima. Nao aciari arĩa marehete ciana ciao nĩ matarĩirie itua rĩao rĩa kũruithia ciana ciao kũhĩtũkĩra ũndũire, mĩtugo na mĩikarĩre ya Ũgĩkũyũ. Gũkũ rĩ kwĩna mataro maingĩ, na rĩu being like I'm a single mother, I don't have that figure father atĩ ũngĩhota gũtara mwana. Rĩu kũrĩ maũndũ mamwe itangĩhota gũtarĩria mwana wa kahĩĩ, maũndũ mamwe tondũ nĩ makoragwo na tarĩ thoni, ndingĩhota gũkorwo ndĩ so open. No marĩkia gũkinya gũkũ mona mandagĩtarĩ aitũ tondũ nĩ arume, ũkona mũciari ũcio nĩ aiganĩra, na makĩria ona mona thibitarĩ nĩ ĩtĩtwo, nĩ tondũ kũngĩgĩa na any eventuality ya emergency tũrĩ na ambulance haha, na thibitarĩ itũ nĩ nene, nĩ makomaga. Kĩnene gĩa gũkorwo ngĩrehe mwana wakwa, actually ũyũ nĩwe kahĩĩ gakwa kamwe, acio angĩ nĩ airĩtu, nĩgetha mwana ũcio oka gũkũ akauma nja eta mũthuri, agere makinya marĩa ma ũndũrũme. Marĩkia kũruithio marĩkoragwo makĩamũkĩra mataro thĩinĩ wa thikũ 10 mbere ya maumĩte na gũcoka kũrĩ aciari ao. Nĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩrongoreirie kũrũnga mĩtugo, mĩikarĩre na ũndũire ya mwana wa kahĩĩ matukũ megũka. Atonyi na atiri makiuga kũrua to gũtemwo tu, amu nĩ kũrua ona meciria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno Njenga Wambui nĩ gũkorwo ũgĩtarĩria maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere hĩndĩ ya irua rĩa kĩhĩĩ. Na hau nĩho tũkwamba kũhũmũkĩra, nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria, andũ atatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara barabara-inĩ ya Mĩrũ gũthiĩ Embu. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa wũigithia. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria na no wende kũgacĩra ũrĩmi-inĩ waku, nĩ ũgekinyia International Dairy and Ice Cream Expo and Conference kũrĩa KICC kwambĩrĩria tarĩki 6 nginya tarĩki 8 Dithemba mwaka ũyũ. Kĩonanio gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na monanio ma ĩmwe kwa ĩmwe ma macini ta cia gũthima wagĩrĩru wa iria, homogenizers, matangi ma kũiga iria rĩrĩ ihehu, pasteurizers, macini cia gũkama, cream separators, macini cia kũihũria yogurt na ice cream, macini cia gũthondeka ice cream, pouch packing, cultures na indo cia gũthondeka iria na indo iria ithondekagwo na iria, ATM, solar, generators na ingĩ nyingĩ. Oho nĩ ũgathomithio ũrĩa ũngĩthondeka indo ingĩ kumana na iria. Kũingĩra gũtirĩ marĩhi. Kĩonanio gĩkĩ kĩharĩirio nĩ Tashika Expositions na gĩkanyitwo mbaru nĩ Kenya Dairy Board. Nĩ tũcemanie kuo. Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township, Ritha-inĩ ũrũ woima Thika Super Highway, ramini ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ, na buroti iriganĩte na University ya JKUAT. Kama kawaida, akombori a nyũmba Juja makoragwo metereire wake maingĩre, na rent nĩ njega. No wake commercial flats, hostels, go downs kana o kĩrĩa ũngĩenda. Tũcerere ofici-inĩ citũ Unicity Mall first floor, kana ofici-inĩ itũ ya ihinda mũgũnda-inĩ. Hũra thimũ ĩyo ĩ screen-inĩ. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Christmas ĩno Lesedi Developers nĩ maragwĩtĩra Broti Prime cia 40 by 80 kũrĩa Mũthara hakuhĩ na Thika taũni, na thogora wa Christmas offer wa 399,000. Ta imagine offer ya Christmas ũkanengererio broti ya 40 by 80 na thogora wa 399,000 kũrĩa Mũthara. Gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na site visit nĩ o mũthenya. Kũbook andĩka kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ andĩka kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934. Suluhu Land Limited nĩ makũreheire Mount Kenya View Gardens na Rumoro. Nĩ project ĩ ndagĩka nini tu kuma Nyeri Town na Nanyuki Town, na mita 500 kuma ramini. 50 by 100 nĩ 350,000 warĩha cash, na ciringi 395,000 warĩha na installment. Title deed sheet yari. Site visit ni Wednesday na Saturday. Mega site visit ni Saturday ya tarĩki 10 Dithemba. Tũcerere Greek Towers 5th floor, Ruiru Town, kũrigania na railway stage, kana ũhũre thimũ 0724 582 582 o rĩngĩ 0724 582 582 582. Suluhu Land Limited, wigithia mwihokeku hakuhe nawe. Tũgĩcokereria andũ atatũ nĩ makuire mũtino-inĩ wa barabara kĩroko kĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Njuri mwena wa Chuka Tharaka Nithi barabara-inĩ ya Meru gũthiĩ Embu. Mũtino ũyũ ũhanĩkire kana ũhutirie mbathi ya cukuru wa airĩtu wa Ruiru ĩrĩa ĩgũkuĩte etĩkia arĩa marokĩte ũhiki gũkũ Nairobi mwena wa Karen kuma mwena wa Tigania ya ithũĩro thutha wa taĩri ya ngari kũhũra. Julius Karitho wa Mũnene nĩwe na riboti ĩno. Matanya ma andũ 46 arĩa marabangĩte kũng'enera ũhiki ũmwe mwena wa Karen gũkũ Nairobi marathatĩirio itũũra-inĩ rĩa Njũrĩ barabara-inĩ ya Meru gũthiĩ Embu rĩrĩa mbathi ĩrĩa makuĩte ya cukuru wa airĩtu wa Rũĩrĩ ĩratũrĩkire kũgũrũ na gũte mwerekera na macũngĩrĩro andũ atatũ marate mĩoyo na angĩ anana maragurara ũru. Leo asubuhi kumekuwa na ajali ambayo ilitokea mwendo wa saa 10 asubuhi. Tumepata hiyo habari kutoka kwa watu wa fire brigade Chuka na tumerespond. Imehusisha watu walikuwa wanatoka Tigania West. Tulikuwa natoka kwa kanisa, yule kijana alikuwa na ruzi, baba yake ni member wa kanisa ya Dhau, mimi ndio chairman wa kanisa na steward wa MCK Lau Sakera. Ũhoro-inĩ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Meru ya Kĩanda Eunice Onyancha, mũtino ũyũ ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ waya gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ mĩtũkĩ ya ngari ĩno, matereba makĩũrio kũgĩaga na ũmenyereri makĩria rĩrĩa twerekeire kĩmera kĩa mambura. Driver alipoteza mwelekeo na vile mnaona gari ikatumbukia hapa chini. Tumepata gari, watu wenye wako hospitali, wenye wameumia, wako na majeraha mabaya ni watu 8, watu 28 wako na majeraha kidogo kidogo, na tumepoteza watu 3, wamama 2 na mwanaume 1. Tatu ndaundwa hii vitu irudishwe tu. Mipungori irudishwe. Athii aya maraumĩte mwena wa Tigania ya ithũĩro aingĩ marĩ etĩkia kanitha wa Thau Methodist. Mĩĩrĩ atatũ acio rĩu ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Chuka rĩrĩa arĩa maragurarire maguthũkĩtio thibitarĩ-inĩ itiganĩte na aingĩ marĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Chuka. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Pole citũ irokinyĩra bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mũtino ũcio na arĩa me thibitarĩ tũkamendithĩria kũhona kwa naihenya. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, mbũtũ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance matongoretio nĩ mũtongoria wao Raila Odinga nĩmokĩrĩire ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũrũgamia wĩra kwa ihinda makomishona ana aregani a IEBC makiuga wathani wake ũrahũthĩra gĩthũri gũkinyanĩria matanya make kĩũmbe. Makĩaria magongona-inĩ matiganĩte mwena wa Kilifi na Kajiado, Odinga na mũrunawe mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka maugĩte kũrĩ na mũtaratara wake watho ũrĩa ũrabataire kũhũthĩka, makiuga gũtirĩ hĩndĩ magũkira kwĩrorera a Kenya magĩkungĩrio wara. Lakini sasa jamaa wamejitokeza, tumeona vitu vionje zikifanyika sasa. Hiyo nimelazimisha mimi kutoka pale nilikuwa nimekaa. Sasa wameanza sasa kuleta vitu muhimu. Kwanza ile Cherera na wale wenzake 3 sasa mpaka watolewe katika tume ya uchaguzi. Ati walidanganya Wakenya. Sio Chebukati na wenzake, hapana, Cherera na wenzake. Pili, wanabadilisha sheria ya kuteua wale ambao watateua wale ambao watachukua nafasi yao. Mlete yale yote miswada katika mbele ya bunge. Na bunge limekaa linafanya kazi yake, alafu lipeleke ripoti, alafu rais atengeneze tribunal, alafu tribunal iangalie hawa wana makosa ama hawana, warudishe kwa rais afanye maamuzi. Ruto anaingia wapi hapo? Bei ya chakula iko juu. Hawa bottom up speaker walisema wapatiwe 1 year watateremsha bei ya unga. Hii mambo inahitaji zote tukiwa pamoja, sio mtu mmoja. Na sisi tuko tayari kama wana Wiper kushikanisha nchi. Na tũgĩcokereria atwarithia a nduthi mwena wa Murang'a kwĩranĩra kũhithũria arĩa makoretwo makĩmathũkĩria rĩtwa. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwokeku wa wũigithia. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ. Losses nĩ itũmaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku, mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Gĩatumia gĩtĩkagio kĩarahara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithania na ciringi 50, icio nĩ 1800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai, nyongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Ehi cira ciothe ũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwarĩkũ. Dagmar Lands early Christmas offer. Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100 bei kũgũa mu nginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 red soil bei kũgũa mu 350,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. Title deed ni hapo hapo. Thitima, maĩ, electric fence simple. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise, we deliver. Your NCBA Visa card is your ticket to winning great prizes. Your NCBA Visa card is your ticket to watch a game live at the FIFA World Cup. Get in the game and win an all-expenses paid trip for two to watch 2 games at the FIFA World Cup, along with smart TVs, soundbars, and other awesome prizes, courtesy of Visa. Swipe your NCBA Visa card to pay bills or buy goods worth 2,000 shillings or more and stand a chance to win. Visa, official FIFA partner. NCBA. Go for it. Waedu uri uturona Nairobi migunda no kugayanwo iragayanwo ni tuthie kundu ni guku. Karibuni na gugikinya atere riria thiguku yakuhereirie ri tukiruta ofa ngurani ngurani haria weka booking turakuhe murime murianira na andu aku tondu thutha wa kwendia Juja phase 1 2 nginyagia phase 36 riu guku turi ni phase 37 kwina thitima perimeter fence neighbor nake etereire muriganie naguo cogora ri ni gutinangia gutinangia nginyagia 795,000 only. Tucerere Ruiru kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. O rĩngĩ tũgacokereria na tũgĩthiĩ na mbere, atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Murang'a nĩ meranĩire gũkorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ makuhĩrĩirie, kuona nĩguo mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩhanĩkaga. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, atwarithia aya nĩ meranĩire kũhũrana na gũkunyanĩra arĩ anini ao arĩa makoretwo makĩmathũkĩria rĩtwa na njĩra cia gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Atwarithia boda boda gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩorotwo gũkĩrĩkana ciĩko nyingĩ cioha gũkua ũgitĩri ciratabanio nĩ andũ maretua amwe ao, ũndũ ũrĩa ũratũma ona arĩa ega rũhonge-inĩ rũrũ magĩe na rĩtwa rĩũru. No arĩa marutaga wĩra na rũhonge-inĩ rũrũ taũni-inĩ ya Murang'a maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na matigwĩtĩkĩria tũrĩa nĩme tũmathũkĩrie rĩtwa rĩngĩ na njĩra ya gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Wĩkinaĩ nĩ ũingĩhĩte na wĩkinaĩ ũmwe ũrathiĩ na andũ maratũmĩra boda boda na nĩ marathũkia rĩtwa rĩa sector ya economy irehage makĩria ya birioni hakuhĩ 3 o mũthenya na gũthũkĩria andũ makinyĩte hakuhĩ mirioni 2 mawĩra. Kwoguo nĩkĩo thirikari nĩ ĩhotorete kũ make sure sector ĩyo nĩ yatherio. Meranĩire kũrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri na gũkunyanĩra arĩa marauna mawatho mao na kwagagia mũingĩ na njĩra ya wĩkinaĩ. Nĩ tũkũgeria gũteithĩrĩria thirikari na kũmeraga maũndũ mamwe marĩa tũrĩ na ũgĩ wamo thĩinĩ wa mĩcemanio ta ĩno tuma nayo. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wao na maabitha a trafiki na ahũri biacara taũni-inĩ ya Murang'a, kũrĩa ningĩ meranĩire gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mambura ma thigũkũ makuhĩrĩirie nĩguo kũnina mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩtigaga andũ aingĩ makuĩte na amwe makonja. Thĩinĩ wa kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ ga ikeno ga Christmas na mwaka mwerũ nĩrĩo kũgĩaga na accidents nyingĩ mũno na igĩaga tondũ andũ aingĩ nĩ maragĩa na ikeno makakũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. Oroho ũtongoria wa atwarithia aya nĩ ũrĩtie atwarithia erũ kũingĩra sako-inĩ ciao nĩguo gũkũrana arĩa matabanagia ciĩko ici njũru na arĩa ega. Andũ matige kũingĩra ngurubu-inĩ icio, no mũjoini sako ĩkorwo mũtirĩ, no mũthondeke sako yanyu, mũkorwo na sako, mũkorwo mũkĩhũthĩra sako andũ a kũiyaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho na kuma mwena wa Murang'a twambe tũhũmũkĩre hau na tũtirihe mũtambũrũko witũ wa Inooro thaa 1 wa hwaĩ-inĩ. Tũgũcemania nawe wona cihanda thaa 3. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Njĩtagwo Ken Wakuraya. Sectional property yokaga atiriri kugura part ya nyumba nene. Oe mbeca kana mbaca? Mbeca kana mbaca? Ruka juu, tuende, tuende. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired elder Isabel